Tũgĩthathaũra magathĩti. Na reke tũmũrĩke ngathĩti cia mũthenya wa ũmũthĩ arĩ mũthenya wa Jumatano kana gatatũ tarĩki 7 mweri wa Januari mwaka wa 2026. Ndĩna ngathĩti ithatũ, ngathĩti ya Standard, ngathĩti ya The Daily Nation ũndũ ũmwe na ngathĩti ya PD People Daily. Reke twanjie na kĩongo kĩnene thĩinĩ wa ngathĩti ici ciothe ithatũ. Ngathĩti ya Standard ĩratarĩria kauga atĩrĩrĩ atĩ ndeto nĩ yũmbũkĩte atĩ no gũkorwo mĩtambo ya ũhoro wĩgiĩ ũikia wa kura na ũtari wa kura no gũkorwo nĩ yathogirwo thĩinĩ wa ũikia wa kura mwaka-inĩ wa 2017 ũndũ ũmwe na 2022 thĩinĩ wa ithurano icio cierĩ kũragĩtuĩka no gũkorwo hihi ithurano icio ciakorirwo cigĩthogwo, na ndeto ĩno ĩrakorirwo kiumana na ũira ũratengemanirio igoti-inĩ thĩinĩ wa bũrũri wa Amerika ũrĩa ũronania atĩ kambuni ya Smartmatic ĩrĩa yakoretwo ĩkĩenderia bũrũri wa Kenya macini o ũndũ ũmwe na mĩtambo ya ũikia wa kura atĩ nĩ thondekaga macini ciĩna ũhoti wa gũthogwo kwa kura kana kwa maumĩrĩra ma kura. Rĩu ũndũ ũyũ nĩ ũtũmĩte guoya kana nĩ ũkoretwo ũgĩtumũra guoya mũnene mũno, no nĩ thutha wa ndeto yarĩ kuo mwaka-inĩ wa 2022 ũngĩririkana mwena wa mũng'ethanĩro nĩ wakoretwo ũgĩkinyia igoti-inĩ ũkĩregana na maumĩrĩra ma gĩthurano kĩa mwaka wa 2022 kũrĩa makoretwo makiuga atĩ nĩ kwarĩ na ũici wa ithurano kũgerera mĩtambo ya kĩrĩu, kũrĩa nginya maratathi mamwe makoretwo makĩoneka mena rĩtwa rĩa obithaa ũmwe wakoretwo akĩheo wĩra wa gũtabania ithurano kana wa kũrehe macini icio kuma mabũrũri ma nanja nginya gũkũ bũrũri-inĩ ũrĩa wetagwo Jose Kamango. Gũgĩtuĩka atĩ hĩndĩ ĩyo noguo kwarĩ na cira mũnene mũno ũrĩa watwaretwo igoti-inĩ nĩ mwena wa mũng'ethanĩro nĩ ũkũririkana makĩrĩkĩria na kuga atĩ kura icio ciakorirwo igĩtarwo na igĩkorwo ikĩanĩrĩrwo ciarĩ vifaranga vya kompyuta. Ndeto ĩno yakoretwo yambũrũkĩraga nĩ ngathĩti ĩno ya The Standard, gũgĩtuĩka atĩ thĩinĩ wa hĩndĩ ya kũruta ũira thĩinĩ wa igoti rĩu kũrĩa bũrũri-inĩ wa Amerika hena mũthuthuria ũmwe kuma bũrũri-inĩ wa Venezuela ũĩkaine mũno nĩ mũthuthuria wa kĩjeshi augĩte atĩ kambuni ĩno ya Smartmatic nĩ yakorirwo ĩkĩenderia IEBC mĩtambo ya ũikia wa kura na no yakorirwo ĩkĩendia macini o ta ici na mĩtambo o ta ĩno thĩinĩ wa bũrũri wa Iran. Na kũrĩa bũrũri-inĩ wa Iran kũringana na ũthuthuria ũrĩa mekĩte monete atĩ Nicolas Maduro nĩwe warĩ thutha kana nĩ wakoretwo akiuga macini icio igũrwo kuma thĩinĩ wa kambuni ya Smartmatic, no mũbango ũrĩa warĩ ho nĩ atĩ macini icio na ciakorwo igĩtwarwo kũrĩa bũrũri-inĩ wa Iran na gũikio kura Nicolas Maduro nĩ atanyĩtwo na akorwo akĩmenyeka atĩ nowe ũgũthurana ona korwo kura itingĩaiganire. Nicolas Maduro nĩ augĩte macini ici ithondekwo o atĩ wona kura ciakorwo nĩ ciatarwo nowe ũgũkorwo akĩhotana. Ĩyo nĩ ngathĩti ya The Standard. Ngathĩti ya The Daily Nation thutha wa mĩario ya ũiguano gatagatĩ ka mũtongoria wa bũrũri William Ruto mena mũtongoria wa kĩama gĩa KANU Gideon Moi mwaka mũhĩtũku, mĩario ĩno nĩ yacũngĩrĩirie mũndũ gwĩtwo Gideon Moi gũkorwo agĩteanĩria nyota wake wakorwo akĩrũgama gĩturwa gĩa seneta kũrĩa mwena wa Baringo. Na rĩu maũndũ nĩ maharaganĩte, nĩ kwarĩ na mĩario gatagatĩ ka atongoria aya erĩ kũrĩa makorirwo magĩikara thĩ hĩndĩ mũndũ gwĩtwo Gideon Moi etereirwo na njĩra nene mũno kũrĩa mwena wa Baringo nĩ arũmĩrĩri ake mena maratathi mena mathĩgĩ mena nginya macuka mamwarĩre nĩgetha athiĩ akorwo agĩtwara maratathi make wabici cia IEBC nĩgetha akorwo agĩtĩkĩrio kana akorwo akĩhĩtũkio gũkorwo akĩrũĩra gĩturwa kĩa seneta kũrĩa mwena wa Baringo. No mũthenya oro ũcio mamwetereire nake arĩ ndege-inĩ yake ya kĩbĩrĩrĩki erekeire gũkũ mwena wa Nairobi kũrĩa makorirwo mena mũcemanio na mũtongoria wa bũrũri na makorwo magĩikara thĩ makĩaria wega wa kahinda na makĩiguana atĩ mũndũ gwĩtwo Gideon Moi nĩ gũkorwo agĩteanĩria itanya rĩake nĩ gũkorwo akĩrũĩra gĩturwa gĩkĩ kĩa Baringo kana seneta wa Baringo. Na hau nĩho nake mũndũ gwĩtwo Vincent Chemtei ũrĩa wakoretwo akĩrũgamio nĩ kĩama kĩa UDA akorirwo agĩthurwo hatarĩ gũbigwo kana hatarĩ gũkorwo magĩciria na mũndũ ũngĩ o wothe, nĩ akorirwo agĩtigĩrwo kĩharo na gĩkorwo agĩthurwo hatarĩ gũbigwo nĩ mũndũ ona ũrĩkũ. No rĩu maũndũ nĩ macenjetie kũratuĩka atĩ atongoria thĩinĩ wa kĩama gĩa KANU marauga atĩ nĩ mahenirio tondũ maũndũ marĩa mothe makorirwo makĩranĩrwo gatagatĩ ka mũtongoria wa bũrũri William Ruto na Gideon Moi gũtirĩ ũndũ ona ũmwe ũkoretwo ũkĩhanĩka. Thĩinĩ wa mũcemanio ũcio gatagatĩ ka Gideon Moi na William Ruto, Gideon akorirwo akĩrĩrwo maũndũ maingĩ mũno ũrĩa akorwo akĩnengerwo gĩturwa kĩnene thĩinĩ wa thirikari, na toro ũguo nĩ akorirwo akĩrwo atĩ tondũ thirikari nĩ yakoretwo ĩna thirĩ mũnene mũno wa kambuni cia bamĩrĩ ya Moi, thirĩ wa nginya ciringi birioni 3, nĩ erirwo atĩ mbia icio ciothe nĩ gũkorwo ikĩrĩhwo thutha ũcio. No ndagĩkĩona gũtirĩ kaũndũ ona kamwe kahanĩkĩte na nĩ maũndũ maingĩ mũno makoretwo magĩkĩranĩrwo gatagatĩ ka Gideon Moi na mũndũ gwĩtwo William Ruto, no gũtirĩ ũndũ ona ũrĩkũ ũhingĩtio nĩ William Ruto na thirikari yake. Rĩu Gideon na arĩa marĩ thĩinĩ wa kĩama kĩa KANU marauga atĩ maũndũ maya mothe marĩ o maheni, gũtirĩ ũndũ ona ũmwe mahingĩirio. Ngathĩti ya People Daily ngathĩti ĩno ĩroria kĩũria kauga atĩ rĩu kwahotekeka atĩ mwaka tũrorete mwaka wa 2027 gwakorwo kwĩna mbarathi o ithatũ peke yake. Ngathĩti ĩno ĩkoria atĩrĩrĩ, is it a 3-horse race?
ino ni bitika ya kiuteti gatagati ka barathi oro ithatu. Ngathìti neka kore kihora bisha ithatu, bisha ya mutongoria wa bũrũri President William Ruto, odoma na bisha ya Fred Matiang'I na bisha ya Kalonzo Musyoka. Aya atatu ni mahoritwo bisha karatathi ka mbere ka ngathìti ya The PD kana People Daily, neka kore kiuga ati kuringana mĩario irakorire kerekerio muthenya wa ira ni ura wari Cabinet Secretary Moses Kuria augete ati aya atatu no tumakorwo mari thiini wa iratathi ria kura kana thiini wa kihitaitano gya gukorwo makiroira giturwa kia mutongoria wa bũrũri mwaka turorete thiini wa githurano kia mwaka wa 2027 kugerera mutambo wake wa X. Mundu gwitwo Moses Kuria narakorirwo akira gicigo kia Mount Kenya kana aikari a Mount Kenya ati mbere ya muroete mbere ya mukoto mukihitania na mbere ya kwambika bara cia kiuteti muririkane ati andu no atatu tumakorwo mari thiini wa kihitaitano kia mwaka wa 2027 gya gukorwo makiroira giturwa kia mutongoria wa bũrũri tiongi ni President William Ruto, uria wari minister wa ugiteri Fred Matiang'I, odoma na mutongoria wa kiama kia Wiper niwe Kalonzo Musyoka. Na thiini wa ithurano iria ciana korwo ho na hau gabere kwana korwo kwina andu aingi muno makorwo makiyumiria nigetha makorwo makigeria kuroira giturwa kia gukorwo magitwika mutongoria wa bũrũri. No bishano na kionania ati aya atatu maiko ni makorwo makiri haria muhari wa mbere maundu ni macenjetie, kambini ni gukorwo icenjia, uhoro igi uteti ni ucenjetie, ona a Kenya ni makorwo magicenjia mwiciririe wao. Na mĩario ya Moses Kuria ironeka irongoreirio muno mwena wa mũng'ethanĩro nigetha makorwo makimenya uria magukorwo magibanga maikare thi maranirie na makorwo makirugamia o muhuraniri oro umwe tu wa githurano kia mwaka wa 2027. No kuringana na muthathauri wa maundu ma kiuteti wetagwo Herman Manyora arauga ati mĩario ya Moses Kuria tia tohoti ya bure tondu uyu niguo uma uria wikoria thĩinĩ wa ground na andu aya atatu nio mahota gukorwo mena hinya munene muno wa gikura undu mwena wa gisiasa twakinya mwaka wa 2027. Oge muthathauri wa maundu megie uteti wa kiuteti etagwo Kipruto Kirwa ni aritie kauga ati mĩario ino ya Moses Kuria ni yakugeria kunyitithania gicigo kia Mount Kenya kiria gitare kirakorwo gigicokerera kana gitare kirakorwo gikihorera wega thutha gũikio nja kwa uria wari Deputy President Rigathi wa Gachagua. Icio ni ng'ano iria cikirirwo muno thiini wa ngathĩti ici ciothe ithatũ, ngathĩti ya The Standard, ngathĩti ya The Daily Nation, odumwe na ngathĩti ya People Daily. Reke tucokererie wega na ngathĩti ya Standard kuma karatathi gaka ka mbere. Abo nituracokereria tugithathaura magathĩti na tugicoka ngathĩti-inĩ ya Standard. Kĩongo kĩnene mũno kĩandĩkĩtwo ũhoro wĩgiĩ ũrĩa ndeto yũmbũkĩte atĩ ithurano cia mwaka wa 2017 ũndũ na mwaka wa 2022 no gũkorwo nĩ ciathũgirwo na kambuni ya Smartmatic ya kuma kũrĩa UK kũrĩa London nĩ ĩkoretwo ĩkĩarĩrĩrio mũno thĩinĩ wa bũrũri wa America. Ũririkane ĩno nĩyo kambuni yakorirwo ĩkĩenderia Kenya macini na mĩtambo ya ũikia wa kura mwaka-inĩ wa 2017 ũndũ na mwaka wa 2022 nĩ ĩkoretwo ĩkĩarĩrĩrio thĩinĩ wa igoti kũrĩa bũrũri-inĩ wa America thĩinĩ wa cira ũrĩa ũgomeire president ũrĩa ũranyitirwo mĩgwate wĩtagwo Nicolas Maduro wa bũrũri wa Iran. Maduro nĩ akorirwo agĩikio ngono arĩ bũrũri-inĩ oro wake mena mũtumia wake nĩ mbũtũ cia America mũthenya wa Jumamothi ya wiki ĩrĩa ĩrahĩtũkire makorirwo makĩnyitwo mena mũtumia wake na magĩtwarwo ĩmwe kwa ĩmwe nginya kũrĩa bũrũri-inĩ wa America. Na rĩu cira nĩ ũkoretwo ũkĩambĩkwo igoti-inĩ ũmwĩgiĩ nĩ ũndũ wa maũndũ magĩtiganĩte kũringana na mũthuthuria ũmwe ũrĩa ũretwo wa kuma kũrĩa bũrũri-inĩ wa Venezuela. Nĩ mũthuthuria wa kĩjeshi ũrĩa ũrakorwo akĩruta ũira thĩinĩ wa cira ũcio na aretwo Hugo Amado Cavjar Barrios augĩte atĩ mĩtambo ũndũmwe na macini iria kambuni ĩyo ya Smartmatic yakorirwo ĩkĩenderia bũrũri wa Iran yathondekete ũũ atĩ nĩ arĩ na ũhoti wa gũthogwo nĩgetha ũingĩ wa kura ũkorwo ũkĩoneka nĩgetha gũtuĩke atĩ mũndũ gwĩtwo Nicolas Maduro nĩ akorwo akĩhotana. Ũndũ ũyũ nĩ ũkoretwo ũgĩtumũra guoya thĩinĩ wa bũrũri witũ wa Kenya kuona atĩ ĩno noyo mĩtambo ĩrĩa yakorirwo ĩkĩhũthĩka mwaka-inĩ wa 2017 o ũndũ ũmwe na mwaka wa 2022 na kambuni ĩno ĩretwo Smartmatic no yendeirie bũrũri wa Kenya macini cia ũikia wa kura cietagwo KAMEME gadgets o ũndũ ũmwe na software kana mũtambo ũrĩa wakoretwo ũkĩhũthĩka thĩinĩ wa macini icio tuĩka atĩ kwĩna guoya mũingĩ mũno atĩ hina gũkorwo mĩaka ĩyo yerĩ kana ithurano icio cierĩ nĩ ciakorirwo igĩthogwo. Mwena wa mũng'ethanĩro nĩ ũkoretwo ũkĩandĩka marũa kana nĩ ũkoretwo ũkĩruta mateta na ukaheana mukana wa thikũ mũgwanja kũrĩ rũhonge rwa ithurano nĩruo IEBC atĩ wona yakonde ũkorwo yarĩtie gatagatĩ ga thikũ ici mũgwanja mwena wa mũng'ethanĩro ũkorwo ũkĩoya makinya ma kĩwatho kũrĩ tarĩki 22 mweri wa Dithemba mwaka ũcio ũrahĩtũkire. Mwena ũyũ wa mũng'ethanĩro nakorirwo ũkĩandĩka marũa kũhĩtũkĩra wakiri waguo nĩwe ũgwĩtwo Ndegwa Njirũ na magĩkorwo makĩandĩkĩra IEBC marũa ma kũmoria atĩ makorwo magĩtarĩria wega nĩ atĩa gwakorirwo gũgĩthiĩ tondũ kũrĩ tarĩki 12 mweri wa Septemba o mwaka ũcio
mahitukire he marwa o mangĩ mandĩkĩire CEO wa IEBC wetagwo Marjan nigetha akorwo agĩtarĩria wega nĩ atĩa ekire na mĩtambo ĩno yakorirwo kĩgũrwo kuma kambuni ya Smartmatic rĩrĩa gũtarĩ na maobitha angĩ kana commissioners angĩ a IEBC arĩ wiki atarĩrie nĩ atĩa ekire na mĩtambo ĩyo tondũ nĩ kũratuĩka atĩ nĩ akorirwo akĩgũra macini ingĩ cia wakahũthĩka mwaka wa 2027 kana mwaka tũrorete mwaka wa gĩthurano. Thĩinĩ wa marũa maya mandĩkĩtwo kũrĩ tarĩki 22 mweri wa Dithemba marĩa makorirwo makĩheana thikũ o mũgwanja kũrĩ IEBC makoretwo makĩandĩkwo nĩ mũngano wa mũng'ethanĩro wĩtagwo United Opposition arĩ hamwe na kĩama kĩa Wiper Patriotic Front o ũndũ ũmwe na Democracy for Citizens Party nĩkĩo kĩa DCP, kĩama kĩa DP nĩkĩo kĩa Democratic Party o ũndũ ũmwe na Democratic Action Party of Kenya nĩyo DAPK. Na thĩinĩ wa marũa macio makoretwo magĩtarĩria atĩ CEO wa IEBC Marjan nĩ arĩkĩtie kũgũra macini o ũndũ ũmwe na software kuma kũrĩ kambuni ĩyo ya Smartmatic na ici itanyĩtwo gũkahũthĩka thĩinĩ wa gĩthurano kĩa mwaka wa 2027. Rũciũ nyingĩ mũno ciokoretwo ikĩyumĩria nĩkĩ atũmire macini icio ikĩgũrwo o rĩrĩa kwĩna maũndũ maingĩ mũno makoretwo makĩarĩrĩrio megiĩ kambuni ĩno o ũndũ ũmwe na macini icio. Tũgĩcoka thĩinĩ wa cira ũyũ ũrakorwo ũgĩthiĩ na mbere kũrĩa bũrũri-inĩ wa Amerika, mũthuthuria ũyũ na mũtaaramu ũcio wa kĩjeshi kuma kũrĩa Venezuela augĩte atĩ macini na software kuma kambuni ĩno ya Smartmatic ciĩna ũhoti wa gũkorwo igĩthogwo nĩ arĩa maracithoga nĩgetha makorwo makĩheana maumĩrĩra marĩa o ene marakorwo makĩenda. Na tũgĩcoka nginya mwaka-inĩ wa 2022 kũrĩ mweri wa mũgwanja mweri wa July kwĩna andũ atatũ kuma bũrũri-inĩ wa Venezuela makorirwo makĩnyitwo kana magĩikio ngono nĩ ataaramu atatu. Mũndũ gwĩtwo Jose Camargo nĩ akorirwo agĩikio thĩinĩ nĩ borithi kana akinyitwo nĩ borithi. Salvador Sosa Suarez na ũngĩ wĩtagwo Joel Gustavo Rodriguez nĩ makoretwo makĩnyitwo nĩ rũhonge rwa borithi na makorirwo makĩnyitwo kana magĩikio ngono nĩ rũhonge rwa borithi me kĩharo kĩa ndege kĩa JKIA mena macini o ũndũ ũmwe na maratathi mandĩkĩtwo IEBC marĩa matamenyekaga kũrĩa matwaraga no na morio maugaga atĩ he kũndũ mathiaga kũruta wĩra thĩinĩ wa wabici ĩmwe na makoretwo magĩthiĩ kũrutithania wĩra na mũhori wa biacara wetagwo Abdullahi Abdi na wona mathuthurio gũgatuĩka atĩ nĩ makonekete mena indo cia IEBC ciana na marĩtwa maya ma IEBC na nĩkĩo makorirwo makĩnyitwo na makorwo magĩgĩthuthurio. Thutha wa gĩthurano kĩa mwaka wa 2022 mũtongoria wa Azimio la Umoja nĩ akorirwo akĩambĩka cira igoti-inĩ nĩrĩo Supreme Court igoti karu kũrĩa wakiri wake wetagwo Paul Mwangi ageririe gũkorwo agĩtarĩria igoti atĩ ataaramu a mĩtambo ya kĩrĩu nĩ makoretwo magĩthoga mĩtambo na kũiya kura. Kwĩ maratathi mamwe makoretwo makĩoneka ma ũtari wa kura marĩa metagwo Form 34A hena mamwe makorirwo makĩoneka mena rĩtwa rĩa mũndũ gwĩtwo Jose Camargo ũrĩa nĩ ũmwe wa aya atatũ makoretwo magĩikio ngono nĩ rũhonge rwa borithi na magĩtwarwo igoti-inĩ. Watuĩka atĩ ũyũ nĩ ũira wakoretwo ũkĩneanwo thĩinĩ wa igoti wa kuonania ũrĩa IEBC yakoretwo hihi yarĩ na ndeto kana yakoretwo ĩkĩmenya atĩ aya atatũ nĩ marĩ na mũbango gũkorwo makĩiya gĩthurano kĩa mwaka wa 2022. Mawakiri a Raila Odinga no makorirwo magĩthiĩ na mbere gũkorwo makĩgeria gũtarĩria igoti ũrĩa ithurano ciakorirwo igĩkĩiywo no thutha mũtheri ũcio cira ndwakorirwo ũgĩthiĩ na mbere nĩ wakorirwo ũgĩteanĩrio. Na kumana na oira wa mũtaaramu ũyũ wa kuma kũrĩ bũrũri-inĩ wa Venezuela thĩinĩ wa cira ũrĩa ũrakorwo ũgĩthiĩ na mbere kũrĩa mwena wa Amerika kũragĩtuĩka atĩ andũ aingĩ nĩ makoretwo mena ciũria nyingĩ mũno ũrĩa gĩthurano gĩgakorwo kĩhana mwaka-inĩ tũrorete mwaka wa 2027 angĩkorwo macini no icio igakorwo ikĩhũthĩka wona twagĩkinya thĩinĩ wa gĩthurano kĩa mwaka wa 2027 nĩ gĩthurano tũrorete. Na kĩũria kĩnene kĩrakorwo gĩkĩũrio nĩ gĩkĩ: no ũramataga mĩtambo ĩno yothe nĩ Mũkenya kana nĩ andũ kuma nja ya bũrũri? Reke tũrore ngathĩti ya Standard karatathi ga kerĩ. Mũrurumo wa kerĩ wa aciari ũndũ ũmwe na arutwo a grade 10 arĩa maraingĩra thĩinĩ wa grade 10 gũkorwo magĩcenjia thukuru nĩ ũcokereirie wega wakorirwo kĩambĩrĩria mũthenya wa ira kana ranjire mũthenya wa ira ũrĩa ũkorwo ũgĩthiĩ na mbere nginya tarĩki 9 na kũratuĩka atĩ kwĩna makaya maingĩ mũno ma aciari gũkorwo matagũkorwo makĩrutĩrwo wĩra kana matakũheo ũtungata nĩ atongoria a mathukuru tondũ marauga atĩ gwĩ kũndũ marakorwo magĩthiĩ kũgeria gwethera ciana ciao thukuru na magetio mahaki manene o nginya ciringi 150. Kwĩna principals kana atongoria a mathukuru maretia mahaki ma nginya ciringi 100 rĩa
150,000 Kenya shillings nigetha maheo mweke wa arutwo ao kana ciana ciao gokorwo cikeingira thukuru. Ruhonge rwa githomo ni ruhingurite mutambo na mitambo eno ya gwitikiria arutwo o ndomwe na aciari ao makorwo magicenjia thukuru iria makoretwo magitwo na ritarere maundu ni macenjetie tondu tira kurakoretwo kuhana na hau mbere tondu na hau mbere principals matiretikirite gukorwo makinyita itemi thiini wa mutaratara uyu wothe na rudage keno principals mena ni marakorwo makinyita itemi thiini wa ndeto ino yothe na nikio nginya aciari o ndomwe na arutwo maragithie thiini wa mathukuru maria mangienda ciana ciao ikorwo igithomera kuria marakorwo magithie kuria mieke ya guthomera kuo nona kuhona oroguo kana kuhana oroguo aciari ni marauga ati kwina arimu amwe marakorwo magitia mahakita macio ndakorwo kwira maciringi 150 angĩ nao makauga ati marakorwo makirwo mabe maheane mbeca iria iretwo commitment fee ati ukaba kuneana ciringi 10,000 nigetha wirwo kana kwina mweke thiini wa thukuru ucio ugacoka ukaba kuneana ciringi icio 10,000 ugacoka ukanengerwo mweke thiini wa thukuru ucio iria taramenyeka wega kana igakorwo ikirengwo thiini wa school fees angikorwo ni ugatwara mwana waku thiini wa thukuru ucio. Hena muciari mwana korirwo akiaria na ngathiti ino na korirwo akiuga ati thutha gukorwo agethana na principal wa thukuru umwe uria arenda mwana wake akorwo akiingira principal amwarairie na njira ya thimu aramwira matingionana na matikorwo makiaria o nginya ambe atume ciringi 150,000 150,000 Kenya shillings nigetha makorwo makionana na mwarimu munene kana principal na akorwo akiheo mweke thiini wa thukuru ucio. Ruhonge ruru rwa githomo Ruko tukihingura mitambo yaruo kumaga muthenya wa ira tariki 6 o nginya muthenya wa tariki 9 uko ni kuga ati ni kuma muthenya wa ira guthi nginya muthenya wa gatano kana Friday ya kiumia giki wewe ta muruto kana wina mwana urenda gukorwo gicenjeria thukuru wina mweke gukorwo ukimucenjeria thukuru gatagati ka muthenya wa ira o nginya muthenya wa Friday gatano ga kiumia giki na kuringana na muikariri giti wa kiama kia atongoria a mathukuru kiria gitagwo Kenya Secondary School Heads Association witagwo Willy Kuria uria nawe principal wa thukuru wa Murang'a High augete ati arimu anene ni makoretwo mena magana maingi muno mamarwa maria andu aya marakorwo magituma ari aciari o ndomwe na arutwo aria marenda gukorwo magicenjia thukuru ciao na muthenya wa ira ni kurari na mehari minene muno kana raini nene muno cia aciari o ndomwe na arutwo makiuria thukuru nigetha makorwo magicenjia thukuru mathie thukuru iria marenda gukorwo magithomera na hindi ya itena ria mbere ria gucenjia thukuru arutwo makiria ma 300,000 mari arutwo 355 na 457 ni makorirwo makienda gukorwo magicenjia thukuru ciao no aria makorirwo magicenjia thukuru ni arutwo 211 636 goko ni kuga ati arutwo acio 143 821 matiakorirwo magicenjerio thukuru ciao na mahoya mao ni makorirwo makireganwo namo. Muciari mwe kuma guko Nairobi augite ati mwana wake nyitite point 69 points no mwana wake akondo agicoka gwitwo thukuru umwe wa day school mixed day school mwena wa Kisii ni day school no mwana ego ku Nairobi akauga ati ni ageretie ogia fio gwethera mwana wake thukuru njegega kuri iyo akorirwo agitwo na gathiginya kuri mwena wa Nairobi school kana thukuru wa Nairobi school na ageria gukorwo akiaria na mwarimu gutire ihoya riake rirakorwo rikiguo nginya muthenya wa umuthi na ciariri itariri ni metikirije gukorwo magithie nginya thukuru-ine makorwo makiranĩria na principals makienda gucenjerio mieke ya arutwo kana ya ciana ciao. Yo ni ngathiti ya The Standard na tuko tukirikia na ngathiti ya The Daily Nation. Ngathiti ya The Daily Nation karatathi ka mbere yandikite rugendo rwa kauda kuhuteria na kuratuika ati kiria kionekete tari kuriukia kiama gia KANU na gukirehe thiini wa thirikari riu kuroneka ati maundu ni maharaganite kuri tariki 9 mweri wa 9 mwaka muhituku wa 2025 ni kwari na kirinde kinene muno gieterire Gideon Moi kuria mwena wa Baringo nigetha makorwo makimumagaria makimuinagira mena mathige mena nginya mashuka mamutware nginya wabici-ini cia IEBC kuria atanyitwo gukorwo agitwara maratathi make nigetha etikirio ni IEBC gukorwo akiruira giturwa gia gukorwo ari senator wa kuria mwena wa Baringo no ndagikeo aya makoretwo makimweterera na ke Gideon ari thiini wa ndege yake ya kibiririki erekeire guku Nairobi kuria athire thiini wa State House kana kuria thigiraini wa iregi magiikara thĩ magikorwo mena mucemanio na mutongoria wa bururi thutha mucemanio ucio Gideon agekorwo agiteaneria wendi wake wa kuruira giturwa giki kia senator wa Baringo no ririkane Gideon no wanyitirire giturwa giki gatagati ka mwaka wa 2013 nginya 2022 miario ya Gideon mena Ruto
ni akorirwo kiarĩrĩria maũndũ maingĩ mũno na yarĩ ya gũcokia kĩama gĩkĩ gĩa KANU thĩinĩ wa thirikari kũrĩa gwakorirwo kĩranĩrwo maũndũ maingĩ mũno arĩ hamwe na Gideon gũtuĩka CS kana minister wa thĩinĩ wa thirikari ya William Ruto na kũratuĩka atĩ Gideon nĩendaga mũno gũkorwo akĩheo gĩturwa kĩa ministry ya mabarabara o ũndũ ũmwe na ũkui nĩyo Ministry of Roads and Transport na ndagĩka ĩno ĩkorwo ĩnyitĩrĩirwo wega na mũndũ gũtwo Davis Chirchir na Gideon nĩatanyĩte gũkorwo hi akĩheo gĩturwa o kĩngĩ gĩa Chief of Staff kana mũtongoria wa aruti wĩra kũrĩa State House na ho Gideon akoretwo agĩtanya atĩ aruna ake a hakuhĩ nĩ magũkorwo makĩheo mawĩra thĩinĩ wa thirikari ĩno ya William Ruto. Oho Gideon akorirwo akĩrĩrwo atĩ mathirĩ marĩa mothe thirikari ĩnamo ma mũigana wa ciringi birioni 3 nĩ magũkorwo makĩrĩhwo na maya nĩ mathirĩ marĩa kambuni cia family ya Moi yakoretwo ĩkĩruta wĩra thĩinĩ wa Geothermal Development Company kana kambuni ĩno ya Geothermal Development Company nĩ ĩtagwo GDC nĩ akoretwo akĩrwo atĩ mathirĩ mothe ma ciringi birioni 3 nĩ agũkorwo akĩrĩhwo no maocio mothe kana maũndũ macio mothe akorirwo akĩrĩrwo nginya mũthenya wa ũmũthĩ hatirĩ ũndũ ona ũmwe ũrĩ wa kinyanĩra na Gideon akoretwo agĩteng'erio nĩ rũhonge rwa kũngania magoti rwa KRA no nĩ thutha gũkorwo atĩ we nĩ arĩkirie wĩra kana kambuni ciake nĩ ciarĩkirie wĩra rĩu rũhonge rwa kũngania magoti rũkamwetia igoti rĩa mbeca iria abatie gũkorwo agĩkĩrĩhwo nĩ thirikari no akauga atĩ ũyũ nĩ thĩna mũnene mũno tondũ gũtirĩ mbia ona irĩkũ arĩhwo nĩ thirikari na gĩturwa gĩa seneta wa Baringo kĩrĩa Gideon akoretwo anyitĩrĩire na hau mbere gatagatĩ ka 2013 nginya 2022 gĩakorirwo gĩgĩtigwo ũtheri thutha wa gũkua kwa seneta wa hĩndĩ ĩyo kana mwaka mũhĩtũku mũndũ gũtwo William Cheptumo akorirwo akĩhurũka kũrĩ tarĩki 15 mweri wa kerĩ mwaka ũcio ũrahĩtũkire kĩama gĩa KANU gĩkoretwo kĩrĩ heho-inĩ ya gĩsiasa kana ya gĩthirikari kahinda ka makĩria ma mĩaka 10 na ũyũ ũrarĩ mweke mwega mũno wa Gideon Moi na kĩama gĩa KANU gũkorwo magĩcokeria thĩinĩ wa thirikari na gũtirĩ ũndũ ta ũcio ũkoretwo ũkĩhanĩka marĩa mothe akorirwo akĩrĩrwo gũtirĩ ona ũmwe ũhanĩkĩte kana ahingĩirio ũguo nĩguo kũrĩ ayo kiumagara muthenya wa ũmũthĩ rumagara na thayũ kũrĩa ũgũtinda muthenya wa ũmũthĩ ũtinde na thayũ no kĩinũka mathaa ma hwainĩ ũkorwo kĩinũka wĩna thayũ wa ngoro na thayũ wa meciria ũrokorwo kĩnengerio nĩ Ngai macio mothe na maũndũ marĩa ũkorwo gĩka muthenya wa ũmũthĩ ũmeke na thayũ makorwo mena umithio mwega nĩgetha onawe maũndũ macio makũhe thayũ thĩinĩ wa ngoro yaku nĩ ũkorwo gĩthiĩ kũndũ kagũra kĩndũ nĩgetha wendie Ngai witũ arotũma wone mũgũri arotũma wone baita nĩgetha maũndũ maku magĩre nĩ ihoya tũrakũhoera kĩroko kĩa ũmũthĩ arĩ thinacara na ndagĩka 24 na rwĩmbo rwa Mũigai wa Njoroge rwĩtagwo thayũ wa ma rwa mwaka wa 2019 nĩ mĩaka 7 mĩhĩtũku rwĩtagwo thayũ wa ma twekũhoera thayũ wa ma muthenya wa ũmũthĩ the whole day muthenya mũgima ũrotinda na thayũ. Yes good morning urore magũkumia exactly uko salama yes jitagwo Uncle John wa hianyo ngetwo coconut neno nĩ njamba karau nengere mwenjerere na nĩwararia o thayũ ndaria thayũ ngatho cia mwanya kũrĩ gathoni waku ni yes na tunengereria kiugo wega kuma thaa 10 na muno ũgĩ twĩna Stacy na sisi tumefika tutindike nginya cirĩ gwa wega thaa 4 yes ndemukenu wewe mukenu ni ndemukenu muno nyengenete muno mũthĩ aja maũndũ marĩa mwanjĩra kĩroko gĩkĩ rĩ ndarigwo gũtinda ndĩmũkenu nginya hwainĩ mũngenetie muno ndaigua gũtheka gacagua Kaje gwa gatari tũrambĩrĩria ũrĩa athekage aruta Otukwa kuhana gatia otanajia gũtheka tukwa kuma mwega na ndĩmũkenu mũno yes gĩũka ndaigua ũmũthĩ ona ndĩna hinya rĩu nĩ njokeria by the way ndĩona spirit ya wĩra nĩ cokete nĩoneka wĩna mayo rĩu nĩ ndahoya wĩra ũpio no wiki ĩno ĩkĩambia ndĩra Ngai rĩu wakĩheire rĩmwe wakĩheire ndwambĩte kũnjũria ngwenda kũingĩra rĩ ndorete Ngai ũkwenda kũingĩra mathaa marĩkũ ndathima rĩmwe mũndũ nĩ oragio ũrĩa ũrarathima kwenda atĩa mwana wakwa ũkwenda njoke kahora kana njoke o rĩmwe rĩu angĩkorwo arimũ manjĩra atĩ thome biũ nĩ ndĩrutanĩrie ndigokĩraga rĩ rĩu ndĩrokĩra mbere ya arimũ okĩra mbere ya arimũ in fact ũrokĩra magĩthiĩ toro pole sana nĩwahoire wĩra gĩakĩonaga nĩ ũhagĩrĩire ũkorwo gĩkinya na kiugo ũrĩũkagĩra thaa 7 kana thaa 8 arĩa angĩ magĩkoma imagine oinũkage magĩthiĩ wĩra thaa 4 rĩu kwĩna
andu makoma makihingura wira thaa 4 kuri andu mahingura thaa icio especially andu aya me kioski guku uguo rege marugagira andu ama office to sai ndo uguo na ne thia haro taru ndaumira wira-ini ngora he ungiru thondekete arite nginya street uguo ana kienda na ndio ni thia atumika tu nyendete muno ikorona cema koja ngoro ria gatheri karugitwo wega no he kaundu makoro nako ako mari tatu stool uguo twa plastic ni to kuweka wega ni to kuwekaga riu kiria mekaga ri kamwe kaunika ri etha kangi kauniku akaharukania aikarira hau tounika tweriri agetha kangi kagonyoku akaigirira iguru ni no kora mundu ikarire twiri tukuo ungituna no ngikenda riu muko muikarite to muikarire ari angi omana iguru ari angi ona kaini ici cio guku cia wonjoria guku tauni ri ndigwiciria ni ukoraga handu hena stool ne kare ga stool kanini biu uguo no riu ni cina tabu ni nene ihana kireti ya soda ciganitwo ona mundu agicuka hau aigua ni uruge na hoke ni ukinya thi wega riu ikare wega wibange kiura ruga shu tondu kaunekire maguru gakihorwo ndunga akihona twaga kirema gagikunja hanini riu akiona no aharukanirie na kangi kona nyingi kauti kauneku riu ni ukora tuti tunana kamwe niko kega tu tungiri tumagaritie kau kamwe vinacera